Sounds like one big shop. Yeah, it is. One very big rule of serve. Martini na Consolata wake. Etagwo Matiko. Very Kikuyu wa. Because just look for one name. Yes. Martin na Consolata. Yes. Matiko Enterprises. Matiko is complaining of unfair competition from established farms. Kaya mukuneke. General Sopia kene kora tuwekiria muno gasaika le akoragu. Tondu neo it has been the sole general shop. Ni ma general shop maria mateagagia. Yes. Ekoragwo evergreen theine wa kurira operatera. Nega korwo ina serious monopoly o ateginya mwene ri ni athie ogwagite PR. Na kariria gathito mauru. Akariria gathito maguni na kumathomera. Ni monopoly. Ni duka cia rugongo hecio nene uthomagirwo ni ukana na mbia nyitani. Ni beso tai nani ni we. Ureciria stage tukuruta ku. Arutirwo ko stage. Na ndiuma ndigi agagwethera stage. Thio bunjirwo mbia uke. Thia hara maguta-ini. Thia maguta-ini ubunjirwo uke. Ago gwetiga agagwethera stage wa saira. Niki kia mbia ciaku. Webundithia gukana mbia nini. Mathiriba ndioyaga. Mathiriba ngora ake. Ona supermarket mundu ayo thwiti. Yoke njitiania maciringi haha. Urenda kugura iria na maciringi matheri. Mwatu mura karimu muthie kugura thwiti. Ndibia cia utarora andu muhuko. No, there are some general shop operators that become entitled. Nyane managira mundu he na andu hau. Na wira thoguo mitue tatu timirihe. Mutura mukomba guku. Na nginya thiro wa micumari. Atuigua thoguo ni mwarimu Nairobi. Leo Matiko ri ni kuragiyukire muthuri horetwo Katuku. Yes. Katuku. Katuku umete kuria mitamboni. Mitamboni ino ya Machakos. Ni festa. Aroka arakombora space kundu ku. Na araiga kindu gito Minimart. Minimart is ni supermarket, ni mutoto wa supermarket. Ni supermarket wannabe. Yes. Mutoto. Ya mbere gicagi kiriku. Gicagi kiu. Yes. Ni akunikite Matiko o wega. Mena Consolata wake maratinda hau magitho makirikaniro. Ona magitwo Matiko ti andu anini. Ni marĩtwo magĩbatithio mahana tarĩ ma andu anini. Matu na Conso wake ri. Ni magĩte andu. Yo wega. Kuma Minimart yoka. Tondu guku gwa Katuku ri. Yes. Kwetwo Katuku Minimart. Yes. Katuku Minimart. Yes. Ni kuratonywo thiini. Ai kuria ti general riu auga ni Minimart uguo gathitoma ni ureo era kiria arenda. Yes. Na kwina gia tunya mutwa ukururia tutu nini. Kuria kiria kiore kiro gakuru. Tu shopping basket turia tukona maguru. Yes. Na tikore dioxide kwina tairo. Yes. Na Jim Sam. Marambeta Jim Sam. Kwina Jim Sam iguru. Yes. Na downlighters kwina otheri mwega. Na icio muno rathi akionaga. Hena nginya section ya radio na electronic. Tika Minimart ndigeka nini. Ni kanyamu kahunu wega kena indo. Ni kanyamu kahurĩtwo stoko wega. Na gacoka o kindu akarenga rufia. Yes. Uga bire guikara thia kimenya nduka cia guku. O kindu ciendagia ona. Akimenya yes. Akauna. Akimenya mundu yoka gukuneka guku ri. Ni Matiko. Matiko na monopoly yake. Yes. Is dealt with. Yes. Andu ni maratuge excited kugura indo hau. Tondu one hari hakurira hena airitu eri mahana riwa rikiratha. Aramaruti oru kuria rugongo rwa mitambo. Mitambo ni kwao. Na rugongo ru ni ruri njui horeru.
Nĩ rũgongo. Ujuici na nĩ ithomeire PR njega mũno, mararĩria andũ wega mũno, na gacoka wagũra indo makĩria ma 5 nĩ ũroherwo. Yes, kũrĩa komatiko rĩ, andũ ngĩrathimĩirwo cukari ũtarĩ na iratathi rĩaku, atuĩkĩte dictatorial. Yes, imperialist na cereal na cigĩũkaga na ikonia, ũrareha karatathi gaku agũthimĩra nĩ arakĩgĩte dominance njũru. Arahanĩte tarĩ mũndũ warendia ũraneana relief. Na nĩ kwendia rendia. Yes, rĩu nĩ kũragĩũkire Katuko. Yes, Katuko free for all. Yes, mtu wote aingie kwa duka. Yes, na unzue musuli. Yes, na nĩ arakĩria nginya ciana tondũ ena canga rĩu araiga hau nja. Ora ciana irenda gũthiĩ gwa Katuko, nĩohete nginya rwĩmbo hau nja, nena ofa o mũthenya, mũthĩ akaigua kĩna nĩ kĩeherio mbaũni. Yes, andũ makagwa kuo. Ena nginya tũkuo arendia, njui ici nacio cirarĩhia harĩa rĩ, nĩ irakwĩra habari ya leo unaendeleaje, leta nikuhesabie. Ena nginya kanyamũ kau, kwanza kau nĩ karagegia rũgongo rũu mũno. Inaandika kwa hiyo kioo. Aya, sasa hiyo ni bei. Sasa hiyo ni za 54. Aya, na umejuaje ni mbili? Aya, wewe sasa ndio unaitwa nani? Ninaitwa Ndinda. Ate Ndinda? Ndinda. Kaĩ mũrĩ amwe na Ndinda ũrĩa warũgamaga? Hapana, sio wetu, mimi ni Ndinda tu. Na huyu anaitwa Museu. Museu Mwaloga. Kuma mitamboni. Anaitwa Museu Mwaloga. Sasa ndio tumekuja hapa, tuliambiwa nyinyi, na kumbe tuliambiwa ukweli nyinyi watu wanzuri. Chacha hata nyinyi ndio mnatufurahisha. Mko na mnaongea mzuri, sio kama watu ilikuwa huku kitabu. Huku tumekaliwa mbaya. Unaongeleshwa ni kama huko kwa ile nini kambi ya ngati. Usijali, tumekuja sasa kwa Katuko. Huko mnauza sigara? Zinauza, lakini utaenda pale kwa wines, kuna section ya wines. Hapo ndio utapatiwa. Ni mati kone aratumenyenete urugo gutone athomire githomo ndarendagia thigara. Aji yale tuthomera nyuyo cia thigara. Toka kirugamia guciendagia. Atiga cirie twatiga ithuothe. Na gucagia nginya miura ya mbembe. Aturagia ndo kanua. Niendarie bena muka. Matikori MD wa Matikoro muthurire ya ikara akuera supermarket iyo akanirira andu wewe wa macharia ni watonya kuu na wena thire gwakwa ni wewe wabe ole mana masi safai adoge sonoka kuri kwa kukwena gia CCTV na screen yeho ikandiro waingira mini match koragwo ho screen ya hari no ikiguo koguo wione mundu araingira kamba akeyona haya wa masaria ithu yaria ina kaitane haka magutara hunyuko au ni marake na muno na kwena firiji ya kweyoera ginya cold drinks. Yes. Ni yake nina Matiko. Arorete rĩu kũhinga ayero bia iria anjire nacio tu wanu rĩ cimuigane athukumĩte mĩaka 23 aikarire itũra mĩaka 23 wathanĩte mĩaka ĩrĩa yathanirwo nĩ Moi. tire mwana rega utwenderia tugathiĩ nginya Ombiri. Katuko nĩ aragĩũkire nĩ ũkũragĩũkire Ikamba nake Matiko arendia propaganda atĩ mũndũ ũrĩa arendia nakĩ amĩtĩ
arendia na mĩtĩ mbere ndaya rĩ andũ marakuia nĩkĩ gũtirĩ mũndũ ũraiya kĩndũ kũu ona George ici arahe mũndũ wagũra kĩndũ kĩa 200 na makĩria rĩ nĩgetha ũthiũrũrwo icio kũu nĩ gũthiũrũrwo niĩ nĩ njerangĩte kũu ko he handũ maĩ mambataga kĩrĩma na mũndũ ũcio nĩ makũu nĩ mahau kwanja akĩte hau mũciĩ wao na njiguaga guka we nĩwe watigire ũcio wa maĩ kwambata kĩrĩma akatarĩ mbũgũmbũgũ mũkũyũ horo inyuothe inyuĩ na nĩ mwona oka akaiga mbikabu yake aingĩra ũguo uma ũkaihũra andũ nĩ ithitũ Hey, akwĩrwo no, it's business incentive. Come up with your sasa nĩ mĩtĩ nĩ mĩtĩ rĩu matiko magetie nginya kũgũithia indo mũndũ akĩhĩtũka wa Robini wĩ mwega ndiana ũru ũkwenderio gatũyũ mũthĩ amatha ndiragũra onakĩ gacai nĩ ũkũnyua ndĩna ihenya sawa ora mũkoro ũcio athi kũrĩa gũikamba na aramũigĩire hau ndiaraihu maroranĩte ũguo yes ciperekane ciandamane rĩu ndinda rĩ na mũceu mwalũka nĩo rĩu pĩpĩ iria ciraikara harĩa mbeca-inĩ nĩcio iroya kĩondo aigua matikomanagia na mũka na matigĩra kĩhĩ kĩao gĩkarora andũ matiko nĩ agũgĩteng'era nĩ mabĩrĩte ku understand atĩ nĩ business strategy marauga nĩ mĩtĩ nĩ mĩtĩ ya ikamba na ndiakwĩra rĩrĩa tũrĩturia rĩrĩ iru tukuje nyuma na hizo nguvu za giza tukuje kinyume na nini rĩra kenda na 43